Gwa kahinda karaya githomo kia natharĩ gĩkoretwo gĩtekuoyo na ũritũ matũũra-inĩ na kaingĩ ciana ikaga mũthingi mwega rĩrĩa marakũra. Wagi wa arutani a kũigana, ũkunderu wa irathi oro ũndũ ũmwe na mĩcara ya igoto kũrĩ arutani a natharĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macokagia na thutha matũũra, thĩna ũyũ ũkĩonekana gwĩkururia gwetherwo kĩhonia. Tondũ kũhũndĩtwo na tũtũ nini ũũ, 3 levels, one teacher is work. That means it's work. Itego consider kĩrĩa ndĩhagwo. Because now it is like I'm working for God. Namba nene ya arutwo nĩ ũmwe wa mũrigo ũrĩa ũkoragwo wĩigĩrĩirwo arutani, kuona ona thukuru imwe nĩ cikoragwo na mũrutani ũmwe agĩcũngĩrĩrio kũruta wĩra nginyagia mathaa maingĩ. We are the layers of foundation. Nĩ twĩiga mũthingi wa twana tũtũ. Na rĩu gĩthomo rĩ, nyũmba ĩtarĩ mũthingi rĩ, no ĩkĩambate. Koguo we are supposed to be considered all. Tũrugigwa mwarimũ mũrakĩwa natharĩ aho 17 icio nĩ mbeca iria nini mũno thĩinĩ wa kĩrĩa wa mũtũrĩre wa mwarimũ. Ririkana mwana ũcio ayũka hoguo ena homa na uko ena dawa o mwarimũ ũcio no gĩro kũmũrora. Thirikari cia kaunti ikoretwo igĩteithĩrĩria kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ, kũmwe arutwo makĩheo gĩa kũrĩa ona gũtuĩka kũrĩ na mathĩna maingĩ mabatiĩ kũmũrĩkwo. Wĩra wa ma nĩ atĩ ũngĩrehe mwarimũ thĩinĩ wa center kana natharĩ na weherie ũrĩa ũramenyeretwo nĩ ciana icio, already nĩ warehe disconnect. Kũnĩ tũngĩhoya thirikari atĩ yarĩkia gwĩka kĩndũ ta devolution ya kĩndũ gĩothe ĩkaneana na mbeca. Na nĩguo tũkahota nginya ona gũkĩandĩka arimũ. Arutani oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi rĩu nĩ morĩtie mĩcara ya arutani kũgerekwo werũ, kwambatĩria ikĩro oro ũndũ ũmwe na kũheo namba cia TSC na nĩgetha maikare mũtũrĩre mwega. Arimũ arĩa makwandĩka maheo marũa nĩ magũthiĩ thĩinĩ wa institution citũ, na mathiĩ thĩinĩ wa institution icio already kwĩna arimũ angĩ rĩngĩ marandĩkĩtwo nĩ aciari na matinakorwo maheo marũa, no nĩ mathiĩte interview, no na njĩra ya selection na gũcibu na gũcunga na kĩrĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ matiekire atĩa mationire mweke ũcio. Thirikari ya county government nĩ heo hinya ĩheanage basarĩ tondũ nĩyo yũĩ kana karĩa kahatĩrĩrĩku, nĩwe mũtumia mũhatĩrĩrĩku. Ihinda-inĩ o rĩu kweherio gwa kĩgĩna kĩa basarĩ no kũrokĩrĩrwo na njĩra nene, kuona aciari matũũra-inĩ matirĩ na ũhoti wa kũigana gũthomithia ciana ciao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩka twĩ ta aciari tondũ ta rĩu nĩ twahetwo basarĩ igĩcoka ikĩrengwo rĩmwe na marĩtwa maitũ nĩ matwarĩtwo, ma ciana citũ nĩ matwarĩtwo cukuru. Koguo ciana citũ nyingĩ nĩ iraingatwo cukuru nĩ gũkorwo tũtirĩ na basarĩ na kũringana na uchumi wa bũrũri ũrĩa ũikaire. Kwa andũ makoragwo marĩ hinyĩrĩrĩku mũno atangĩhoka basarĩ kau ka 1,000 kana 2,000 no cioneke ta mbia nini cikĩgwetwo kwĩ mũndũ wĩna mbia, no nĩ atĩrĩrĩ mbia icio nĩ mbia itũteithagia mũno. Na kĩrĩa tũkoretwo tũkĩona na njĩra mwanya ona korwo gĩtikoretwo gĩkĩigana, no nĩ tũgeretie kuona atĩ o ward the needed cases ciothe nĩ ciatuĩka cia kũ-addresswo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.